Orere ithurano cia madirector haithi itiganite irorete gutafanio ona kiruru kia mathina maria makoretwo makigumira urimi wa kahua na macani gitathengete kiriro kia arimi ni gikinyire matu ma thirikari na riu president ni athite gwika uthuthuria wa kiriro giki mucarico uyu moko-ini ma munene wa watho minister wa urimi ni wa ugitiri aria magutigirira watho wa president no akinyanirio kumana na riu ruriu raki ukinyite hari uri to KTDA ni arutaga wira ruriu ukinyite hari uri tondu cooperative iria ciari kuo cia kahua ni ciarutaga wira mwerekereini uri watho-ini wa president na 3 wa mwaka wa 2021 president athite munene wa watho Paul Kihara gukunjira shati mateta maria makoretwo makirekererio ni arimi iguru rigie mwathanire muru wa nene yao no huthiri muru wa mbeca cia arimi. Uthuthuria wa Kihara ugukorwo ri hamwe na kumurika wara wedini wa macani thoko-ini nene ya Mombasa uthiri muru wa wabici ya madirector ro hamwe na uitagi wa mbeca cia arimi. Undu ucio respect makoro makirora ni horo wigie wici wa kahua kwa kaida gaka kahua ni kaiyagwo muno na as a result factory nyingi cikoya kile twitaga insurance na insurance ultimately ni murigo he murimi ni ikinya ria mukiritwo no uritu ni atongoria ngurani aria maugite kuruta watho ni undu umwe na kukinyaniria ni undu ungi na uguo makoria gukinyanirio kwaguo na ihenya ta uria kwahotekana. Odeno reke njuge irutithio wira o ringi njurie Attorney General o ringi njurie DPP o ringi njire DCI othe manyitane na tuge gutire hindi turiuga ati maundu ni mariagira nie no nyende kuga o gutire hindi maundu magacoka raini bururi uyu aici aria maiyaga indo cia muingi andu aria manangaga indo cia muingi magaturia muingi na maithori andu angi magakua na maithori andu acio magire uko kamiti mena kanga kuringana na uria na policy ngwiciria thirikari enda ku abandon regulations iria cia mbere-ini ngwiciria menda kucenjia watho wa kahua completely. Kumania na riu watho wa thiku 60 iria ihetwo ithii guthura madirector ao ni cianjitie gutiruka miango ire gukorwo igikirio ritho ni thirikari gutigirira gutiri murimi umwe wiathi wa guthura uria kwenda. Thurano cia macani no ciikwo hari nduku 60 no igikwo mikore eno ikoragwo kuwa kone kwa macani mikore eno ikoragwo kuwa kone kwa kahua yambe korwo yoirwo hatua tondu kwaga gwikwo uguo maguka uria mokaga na mbia iria maiyete magerie guthondeka githweri githurano-ini aingi ao igwe ne macokio okuo hamwe na mangi maria president ekirite muhuri makinyanirio ni kuhitukire ndekithia ria gutemanio kwa ndereti ya watho wa kahua bunge-ini guthurimwo keri. Ugaruruku meru ruhonge-ini rwa cai na kahua makoretwo magitungio uregani ni KTDA na ngwataniro ya endia a macani Africa irathiro IATA na ona magithi goti-ini kugiriria gukinyanirio kwa mawatho meru maria mendekithitwo ni minister wa urimi Peter Munya. Mwerekera wa president Uhuru Kenyatta iguru rigie mathina maria makoretwo makigomera arimi urimi-ini wa kahua na macani urutete kamwene ka mwihoko hari kunina magesha maria makoretwo makigomera urimi uyu na riu kiria kinene gietereirwo ni mutaratara wa gukinyiriria mwerekera uyu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.